mukuru ihinda riria ageririe no riu nawe na ithuĩ twaikara twĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ turenda ũkĩre rũcio wĩna andũ 100,000 follower kũrĩa nĩ marakwenda nĩ ũrĩa ũreka tiga gweterera atĩ andũ magũcainithie abocaine na thĩinĩ nĩgetha ũgĩkakinyĩrĩra gũkinya atĩ nĩ ũkũgĩa andũ acio rĩ ona thabarĩ ĩyo nĩ ũmĩũĩ na nĩ ũmĩgerete na kaingĩ ngwĩciria no njeka nĩ marĩ value na thĩinĩ nĩ gũteithagia rĩrĩa indo icio twendaga igoka rĩrĩa ũtonga ũcio ũgoka rĩrĩa kĩrĩa wendaga tondũ mũndũ wothe he kĩrĩa endaga kũgacĩra kũu kana nĩ kĩhiko andũ nĩ tofauti nĩ ũkagĩa na ũhoti wa gũkĩnyita na tũgũkĩnyita na gũkĩ-maintain tondũ ũgakorwo wĩna mĩthingi haha tũrakĩra nĩ mũthingi bata nĩ mũthingi tũraka atĩ kĩrĩa gĩothe gĩgũka kĩranindi gũtheremio we ũgagĩtheremia nĩ ta ũngĩkorwo ndũrĩ wanyita 100,000 ũgaciona na ũgathiĩ bengi ũkarengerwo ũkĩroraga nĩ maramenya nginya ũgeciria maranungira mbia nĩ iranunga he mũndũ mũkũhĩtũkana ehumbanĩtio ũguo na no ciakuĩte nĩ akuĩte ona nĩ nyingĩ kore makĩria maicio ningĩ tondũ we nĩwe ũĩ value yake na thĩinĩ no we nĩ ũraitĩka gũitĩka gũkũ ũguo nĩ ũramaka wĩna wasiwasi of course nĩ ũgũkĩgĩa wasiwasi no ti wasiwasi wa gũkorwo atĩrĩ nĩ ũramba kwĩra Ngai ngũgũra kĩ gwĩka atĩa gwĩka aca rĩu we rĩ nĩ ũcione no wĩna mĩthingi mĩrũmu ya first of all kwĩhe bata na kũmenya atĩ haha hatirĩ kĩndũ gĩa gũka gũkũhuhũkania gũte balance ndeciria ũhoro wa rĩrĩ tũngĩhota ta kwĩherania na society ĩrĩa ĩgiragia ũthiĩ na mbere tondũ we tokorwo harĩ ũrĩ nĩ ũrona atĩrĩrĩ he kaũndũ ingĩongerera he gakothi ingĩoya no ngore bundles ndĩthomithie kaũndũ ta gaka no we andũ thiũkĩrĩte makwĩra sasa wewe wanja ciothe yanga mari warendanga wapi ĩyo ĩ common wewe unaona njari una try kudu weciria nĩ andũ igana magerete weciria mũkũkọ mũrĩigana ũreciria mũkũkorwo mũrĩigana mwĩna bagi mũkũta ũgĩcoka macuba harĩa thĩ wagĩrĩire kwamba kwĩririkania ona tũngĩka ithuothe we nĩ harĩ niĩ tũngĩka ithuothe nĩ harĩ niĩ mũgambo wakwa ũrĩa ngwaria namo meciria marĩa ngũhũthĩra ngĩaria timo ma mũndũ ũrĩa ũngĩ no ũtwĩte haha tũrĩ andũ atatũ tũke twarie ũhoro wa value na reke ngwĩre o mũndũ ekwaria design yake mũndũ mwĩre aria design yaku ũkũmaka mũno tondũ ona ũngĩigua ndeto itarĩ ndĩrakwĩra niĩ maũndũ mangĩ manene ũngĩegũka rĩngĩ aria hanini na atige kĩndũ kĩa bata mũno ũngĩoke na aria mũno na aria woe rĩngĩ point ĩmwe tu koguo rĩ amba wĩyeheranie na ĩkĩra karũthingo na kĩrĩndĩ menya mũrata nũ na mũrata onake ndaheagwo ndeto ciothe ona angĩkorwo mũtrustĩte atĩa ũkamenyaga harĩa ũgũkinyia nĩ ũkũgĩa na tũhingo hena kĩhingo main na tũhingo tũngĩ twa mũgũnda na kwa ng'ombe ũkagĩa na tũhingo tũngĩ kũu thĩinĩ he kĩrĩa ũigaga nĩkĩo na nyũmba ĩkoragwo na mĩrango no he wa gũthiĩ bedroom na he area he ũmwe wa gũthiĩ bedroom na he area ya rumu tondũ he handũ tagĩrĩirwo gũkĩra rora andũ makenagena thikũ ici tũhĩngĩcĩtwo mũno nĩ maũndũ ma open kitchen tondũ atĩ tingĩhota kũruga andũ makĩona irio nĩ irugĩrwo kũrĩ irio twarugagĩra riko ikarehwo na angĩkorwo ta rĩu ũhoro wa open kitchen rĩ angĩkorwo we ndũraigua ũhoro ũcio ũgĩgũka rĩ tarikana gĩcungi kĩrĩa suga ndeto yo nawe umenya niĩ kaĩ niĩ ndirĩ niĩ am not made for an open kitchen asa niĩ ndirĩ meruke othe rĩ tiga meruke yũngĩgĩa na mũgeni wone ta arakũrora ũrĩa araruga no umenye he mũndũ very comfortable no horo rĩkũ nĩkĩo tũtingĩhandana ona tũngĩka atĩa tũtingĩhandana kĩrĩa ũngĩenda tikĩo niĩ ingĩenda no ũkorwo na ũrĩa wendete open kitchen rĩ ona ndoĩ kũruga na ũngĩwendete rĩ nĩ ũkũruga nake ũngĩona wĩrenda ĩrĩa ya kawaida ĩhithĩtwo rĩ ũcio no kwarugaga irio ikarĩra nĩ ũrĩa ci njega no nuona o mũndũ hena maũrĩa koguo ũgagĩthuraga ũkamenya atĩrĩrĩ niĩ marĩa itoyaga
he maria nguoya wow thank you no turirikane kwa tugikuona nginya tugitirihe ngugite no munyone Facebook na LinkedIn na ngeita Kate Ng'ang'a niguo kundu guothe okay all right ni ngatho muno makiria ni njiro twikigia na kanya kangi no tukugia kangi ruka utukwaria maciigie mbia ona ni tukaria hangi hanini ha kuongerera value nigetha tukorwo twi ciumbe tuhinyitie biu waima ugathi handu ni wa bata na tugwitwo na muhano wake nikio atumbite uguo asante sana right wewe wa Kameme TV tugutirihira hau nigetha twandagikwira tuko tugikingira thiini wa ikereka ringi twari horo wa kindu gigwitwo murimu wa kindu gigwitwo arthritis na riria wa horo muthimu wa arthritis oni tukwiyuria ni kunyitaga kana murimu wa arthritis ni kuga atia na riria twari horo wa joints kana wa marungu tondu niguo tukiwitaga na ruthiomi rwitu marungu ni mariku na ni kuri mithemba iriku ya murimu wa arthritis na kaingi ni tuyagwa tukerwa ati murimu uyu kaingi ni ugomagira andu aria miaka yao ithiangite na ni tukwiyuria atiriri is it true kana ni turora hi maundu macenjetie gugakorwo kona hihi andu ni marakorwo magikirwara kana hi mari miaka minini na utwago wikwirite tukeyuria atiriri no twigiriririe ni kuri njira cia kwigiririria no rehagwo niki na riria woka murimu uyu urigitagwo atia ni ukoragwo ukihonwo nigetha tukorwo tugikimenya maundu maya mothe o tugigithiaga na mbere hathini wa Kameme TV twina Catherine Wanjohi kuma kura mwena wa Eden Clinics no gikorwo na kiuria o giothe kigie murimu wa arthritis ni wega ukorwo gituria kura mwena wa Facebook tukiri live na ngwirire haha tukoragwo tukahomuka nawe nigetha we waigwa kaundu ugakorwo ukioya ugathomithia mundu ucio ngi nigetha ithuothe tukorwo tugithoma tukiri hamwe haha thini wa Kameme TV tabarĩra tingi ni ahomuka na tukiambe tukimenye mundu gwitwo Madam Catherine akihana ati horo waku ni mwega muno yes kura wauma ni kwega kura ndauma ni kwega na ni ndiragicokeria Ngai ngatho niguo ona ni gukinginyia thayo niguo kwenda withie mwiroreri thini wa kamera muroranite number 2 ni ukimwire witagwo atia niguo tugithie na mbere na uria hiu gikaga thengio muno niguo mwiroreri ni ndakugeithia nie maritwa makwa njitagwo ndagitari Catherine Wanjohi niguo kuma kwa Eden Clinics na Eden Clinics ni thibitari utairia ingi na ni turigitaga mathina maingi muno maria matiganite na ni turigitaga nginya andu aria makoragwo mathiete thibitari mithemba mingi ringi ugakorwo ni urathie thibitari na ugathondekwo na murimu waku ndurathira kuria kwa Eden Clinics ni tuhotaga kumarigita na tugatigirira ati ni macokererwo ni kindu gitagwo ugima mwega wa mwiri all right na hi twari horo wa arthritis murimu ugiete andu aingi muno na hi of course ni murimu njumu gikoranite naguo na hi mundu raigwa undu rita ria mbere kana tombe tutaukwo ria twari horo wa arthritis kana murimu wa marungu ri tuthathaurire niguo ni kuga ati murimu wa arthritis unyitaga marungu ona witagwo murimu wa marungu tondu utonyaga kuria thiini wa joints citu kou nikuo uthiaga gukorwo ugituthumbura ukambiriria kugia na mathina matiganite thiini wa marungu maku uguo nikio witagwo murimu wa marungu na ukaga na njira tofauti tondu naguo ukoragwo uri type tofauti ni kuri arthritis tumitaga rheumatoid arthritis na rheumatoid arthritis ukoragwo ukinyita nginya mbeu njithi okugwa ura tukwiranagia kana ejirira nginya mbeu njithi ni maranyitwo niguo ugakora nginya andu anini miaka 35 miaka 20-25 ni aranyitwo ni thina wa arthritis na type iyo ya arthritis tumitaga rheumatoid arthritis iyo niyo ikoragwo igithumbura mbeu njithi na ugakoraga mundu ni arathie thibitari na kero ena murimu wa arthritis na rheumatoid arthritis ikoragwo ikiingira thiini wa mwiri kuringana na muikarire waku kana kindu twitaga lifestyle yaku ni wa lifestyle ni tuge ringi ni wagiire na thina wa infection ukoretwo we under medication ya dawa cia infections ukoretwo kihuthira antibiotics ukahuthira dawa icio ringi wina thina wa bacteria kana wa virus kana wa infection mundu munini riu ugakora ni urahuthira dawa thutha wa kuhuthira dawa infection iyo igacoka ringi uguo ugatwika ni kamutugo ga gwikaga mahinda kwa mahinda ukahuthagira antibiotics
ciathira ugakora murimu waku uracoka o uria urari. Kana ringi ukagĩa na virus. Virus no nginya ukorwo ugicontrol virus iria ciĩ thakame-inĩ na ndawa mahinda kwa mahinda. Uguo hĩndĩ ĩno ũrahũthĩra ndawa ici rĩ, immunity yaku nĩ cokaga thĩ. Mwĩrĩ waku ũkaremwo nĩ kũhũrana na mĩrimũ. Ũkaremwo nĩ kũhũrana kana kwĩgita mĩrimũ ĩtiganĩte. Ũkarwara thĩna wa rheumatoid arthritis ũrĩa umanaga na kĩndũ gĩtagwo autoimmune diseases. Nĩ tondũ immunity yaku nĩ yacoka thĩ, mwĩrĩ waku ndũrĩ na hinya, nĩ ũbindĩte ndawa nyingĩ. Wathiĩ thibitarĩ ũkera ndagĩtarĩ nĩ nduragwo mũno nĩ njohero, nĩ njiguaga twara twakwa twa moko tũgĩtura mũno. Ndagĩtarĩ agagũthimĩra agakwĩra wĩna mũrimũ twĩtaga rheumatoid arthritis at the age of 25, 30, 35, ugakorwo atĩ ndũngĩhota kwĩrutĩra wĩra. Wainamĩrĩra hanini ũguo ũtameria painkiller. Ndũngĩona toro. Retwaria ũhoro wa marũngo rĩ, ngwenda wambe tũtarĩrie nĩkũ arthritis kana rheumatoid kana ĩngĩnyita. Retwaria joint, tũraria ũhoro wa kĩ? Yes. Tũraria ũhoro wa njohero. Njohero nĩ waist. Nĩ waist. Ũgakoraga wainamĩrĩra rĩ, ndũngĩhota kũinamũka o rĩmwe. No nginya ũinamũke kahora wĩbacĩrĩire. Nĩ tondũ mũrimũ wa rheumatoid arthritis nĩ wĩingĩrire thĩinĩ wa njohero yaku. Handũ hangĩ wĩingĩraga nĩ thĩinĩ wa twara twaku twa moko. Ũgokĩra rũcinĩ ũkaigua twara tũturĩte, tũkarega gũkũnjũka, tũkarega kũhold kĩndũ ta gĩkombe kĩa cai, kĩa maĩ, ũkaremwo nĩ kũhold kĩndũ gĩtagwo gĩciko kĩa irio, nĩ tondũ marũngo maku ma twara twaku twa moko matirĩ na hinya. Ũguo rheumatoid arthritis nĩ ĩingĩraga njohero-inĩ, ĩkaingĩra haha tuohagĩra tha, ĩkaingĩra na nginya no wĩimbe gathukuru. Mũrimũ twĩtaga deformities, kũgĩa na wĩimbo thĩinĩ wa joint ciaku cia moko kana wrist-inĩ. Na kũrĩa tũthũng'wa-inĩ twaku twa moko, kũrĩa magũrũ-inĩ, ũgakoraga nĩ ũraimbĩrĩra tũthũng'wa-inĩ twaku twa magũrũ. Na wĩ mũndũ mũnini, mĩaka 35, mĩaka 20, 28, ũgakoraga wĩna mathĩna mau ma rheumatoid arthritis, na ũkambagia gũturagwo mũno nĩ mahĩndĩ, gũturagwo nĩ ũhoro wa twara twa moko na nginya wrist. Ũgakoraga mũndũ wekĩraga mbete rĩu ndangĩhota gwĩkĩra, nĩ tondũ nĩ aimbire twara twake twa moko, nĩ araturwo, nĩ tũregire gũkũnjũka na maũndũ maingĩ mũno. Tutanakinya he kũimba, tutanakinya he ruo rĩ, hihi nĩ kũrĩ ndariri cia mbere kana nĩ kũrĩ nĩ he kaũndũ ũiguaga ũkaigua tutanakinya hau rĩ, nĩ kũrĩ ndariri ingĩ mũndũ angĩcirĩria hihi thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ? Exactly. Na tugaga ndagĩtarĩ wa mbere niwe mwenyewe. Tondũ niwe ũkĩraga rũcinĩ ũkaigua mwĩrĩ waku nĩ ũracenjia, ũkaigua ũrĩa ndĩrokĩrĩte hwaĩ tiguo ndokĩra ũmũthĩ. Reke ndĩthikĩrĩrie njigue ũrĩa gũgũkĩa. Ndagĩtarĩ wa mbere niwe, na nĩ ũkoraga mũndũ symptom ya mbere nĩ kũgĩa na mĩnoga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Wokĩra rũcinĩ ndũrenda kũruta wĩra na gũtirĩ ũndũ wĩkĩte, watinda toro, warara toro, ũrokĩra wĩ mũnogu, ũrokĩra already na nĩ rũcinĩ, ndũrutĩte wĩra, ndũthiĩte handũ, no ũrenda gũcoka toro. Ũgĩkaigua mwĩrĩ waku ũgĩkwĩra ũrenda gũkoma, nĩ wega ũkorwo ũgĩthuthuria na ũkorwo ũkĩmenya ĩyo nĩ symptom ĩmwe ya gũkuonia no ũkorwo na mũrimũ tũreta rheumatoid arthritis. Ĩyo nĩyo symptom ya wakorwo ndũrĩ active, kũgũtara, ndũrenda kũruta wĩra, ndũrenda gwĩka ũndũ, kũiguaga toro mathaa me mothe. Kuma hau rĩu wona wamenyera ũhoro ũcio wa kwagaga kũruta wĩra rĩ, nĩguo ũkwambĩrĩria kũigua joint ciaku nĩ irathiĩ ciregete gũkorwo ciĩ effective, gũtirĩ kĩndũ ũraigua gĩ flexible, angĩkorwo nĩ marũngo maku nĩ manyitanu, matirenda gũkorwo, ndũngĩthiĩ thabarĩ ndaya ya magũrũ. Nĩ tondũ magũrũ maku mena gathĩna ka rheumatoid arthritis. Nĩ ũkũnoga na stiffness, angĩkorwo nĩ ta kũrĩa marũngo-inĩ maku, maru-inĩ maku, ũkaiguaga wokĩra rũcinĩ ti ũrĩa ũngiuma ũrĩrĩ ũthiĩte. O ũguo wauga atĩ gwĩthikĩrĩria, ũkĩrire ta ithaa rĩmwe mbere, ũguo ũreka mathabu maku ũrĩrĩ,
nigetha uthie thi na wambiririe mihango yaku ya o muthenya o ta uria tofauti na mundu uria utari na murimu uyu okiraga rucini ambiririe mihango yake ya rheumatoid arthritis mundu immune yes ikosaga iyo niyo main ikosaga na ingiraga thiini wa mwiri waku ungikorwo mwiri waku wina a lot of infection bacteria kana virus ukanyua dawa wakahinda ukanyuaga dawa ugaturaga thiini wa dawa mahinda kwa mahinda ni warwarire infection hinda thutha wa dawa ciaku guthira igagucokerera o ringi uguo we urikaraga ukihuthagira antibiotics mahinda kwa mahinda na hindi ira wahuthira dawa ici immunity yaku irathie na mbere na gucoka thi koguo mundu ria wi tukiari horo wa rheumatoid mundu ria wi ugwatini ni mundu uriku na riu ri tondu kaingi no nginya tukinywe dawa icio cia infection na kiri ni kuri kwigitira ni kuri kwigitira tota hindi ria riu wagia na mathina ma infection ni ubatie gukorwo kimenya uhoro wa uhuthiri wa balanced diet o mirire na ni mirire miega tondu mahindi maitu ni mabataraga kindu gitagwo zinc ni mabataraga calcium na ni mabataraga magnesium na indo ici ithatu ciumanaga na uhoro wa mirire miega niyo twitaga balanced diet tondu tutigukwira ati uhuthire dawa cia calcium na tutioi kana mwiri waku wina calcium ya kuigana urabatara zinc kana urabatara magnesium twendaga ukahuthira balanced diet nigetha ukaria irio iria wona ciathie thiini wa mwiri waku ri ciatuika digested thakame yaku niwe ikumenya ndirabatara calcium kiwango giki ndirabatara ikeyowera kumana na kiri urire ndirabatara zinc kiwango giki nigetha hote kugitira mahindi maku matikanyitwo ni mathina ma rheumatoid arthritis ni ndirabatara magnesium kiwango giki kuringana na kiria urire riu ungikorwo wina mathina ma infection ucoke uremererwo ni uhoro wigie mirire no nginya urinyitwo ni mathina maya ma arthritis na ni megukuhatiriria ni megukuhinyiriria touga maumanaga na kindu gitagwo autoimmune diseases uguo ni kuga hindi ria thakame yaku iracera thiini wa mwiriri igakora ndunaria kindu kiria gigubatie ithiaga thiini wa joint ini ciaku ikegirira calcium iria i hau thiini igathie ga circulate thakame-ini tondu mwiri waku no nginya uribatara calcium igathie haria joint-ini ciaku ikarogota zinc iria i hau ikahurwo thiini wa thakame yaku the same thing na magnesium uguo we urikoraga mahindi maku makigamba koko urikoraga mahindi maku makiaga balance ati ungihingwo hanini uguo no ugwire na hebe akaria lewe ngithia ngarukaga balance ona hayo ngo matia meka he andu ngihingwo rugo he au no nginya ngwe ucio naguo witagwo mutino ni kuri accident na ni hari handu ungihingwo ta haha handu haigana ndagwate exactly ndagwate twi era-ini irio ni nyingi no cia mithemba mingi tondu ni wamenya wa ndirauga riria waria uhoro wa irio ri hita tugwetere imwe cirio iria ingituteithiriria kutuhe mineral ni ndu ngikigweta ciothe no ria twari uhoro wa balanced diet ri ihana atia thani ino ni ya nonsense ino ni ya madam wa Njohi niguo egwo ni gukorwo at least na ki nigetha mwiri uyu ukioe calcium yes kiu ni kiuria kiega muno balanced diet ni thani yaku utigirire ina kindu gitagwo protein ina carbohydrates protein ni wa at least kanyama kana plant protein kana gatumbi gatumbi hena tofoco na ni indo very healthy utigirire thani yaku ina vitamins icio ni greens thokoma utigirire thani yaku ndiraga kindu kiretwo mboga kana greens ona cabbage ni undu wa nginya guthia irio ciaku ni teithagiriria digestive system uguo cabbage ni njega ndumiendete titinie ni twamereire muno hai githeri gikao cabbage mucere cabbage mukimenya riu tinie nayo na nuwe
kabeci he undu urungigeria kumiruga we he andu etaingiraga uria urenda turiaga rikira gwa karati ugekira tu cubes wakimega kimeru rioro ama kuhanda white niguo okay riu gatigirira thani yaku ihana uguo ina carbohydrates ina vitamins ina protein ina indo nyingi muno cia gutigirira ni wahingia kindu gitagwo balance diet o muthenya utuike mutugo ndiate muthe waria tioro wa muthenya umwe mwiroreri ni kamutugo ka o muthenya tondu thakame yaku ndingihota kungiina uhoro wa calcium na muthenya umwe no nginya utuike ucio ni mutugo na muikarire wa o muthenya okay kitwambe tuikirie tugicokia tuyurie tiriria murimu uyu wa woka hi ni uri stages ni kuri uri origitagwo na hiyo na kwimenyerera riria murimu uyu wa kororu ni wakinyita mwiri waku tori horo wa kindu gigwitwo arthritis muno makiria kindu gigwitwo rheumatoid arthritis na iria yukaga ni undu wa autoimmune kana mwiri waku riria utari na indo cia kuigana kana riria uthirite dawa wa kahinda karaihu toyo ni ndagitari na of course ni gukiri ono gigikunyita ri ni hari uria tuko tugikiurigitana niguo tugukiaririria tugicokereria ikereka riri giukite ndukae kunyegenyora mutambo turacokithwa kahinda atakiri kuraihu Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Wagwan, me beautiful people. It's all about Good Vibes Festival with Luciano, courtesy of Good Vibes Festival alongside K24 TV. Itakuwa ni pale ASK The Dome, Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Yeah, Luchi, give them something. That's enough, Luchi. Enough. Me brother, enough respect. They should come live now for the event. Wale ambao kidogo wamelia kwamba hawana kakiru, kuna flash sale offer. Inaisha 13th October. Advance tickets 1500 peke yake, watu wa regular, VIP 35, alafu VVIP 5k. Ingia tu pale ndani ya Little Events Ticketing upate tiketi yako sasa hivi. Simese, boom! Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhetũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhetũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Tugaicokeria ha thiini wa Kameme TV ngatho ni guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ mutheri wa mwambĩrĩrio tukoragwo tukirongoreria horo wa gukorwo tukirora ugima witu mwega wa mwĩrĩ na njĩra ciothe na muthenya wa muthi turataũkwo kindu gĩgwĩtwo arthritis to nĩ njũĩ nĩ ũraigua hihi mũciari waku kũgĩa na arthritis kana ona angĩkorwo to mũciari ũkona mbeũ nini nĩ marathi makanyitwo nĩ mũrimũ wa arthritis no ndagĩtarĩ tutarĩria kaingĩ nĩ mũrimũ wa rheumatoid arthritis ũrĩa nĩ autoimmune kaingĩ nĩ ũrarehorera wanyua ndawa gwa kahinda rĩu gũkorwo infection kana ũngĩkorwo hihi wĩ mũrwaru no wakorwo ũkĩhũthĩra ndawa ĩyo na kĩndũ gĩtwo immunity yaku igathiĩ thĩ na nĩngũmũrĩtie ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩkĩboost kĩndũ gĩtwo immunity yaku kwĩgirĩrĩria na twari horo wa kĩndũ gĩtwo mĩrĩre tũtarĩrie horo wa thani itũ ũraigua nĩ gũkorwo ehana tũrĩe kĩndũ gĩgũtũhe vitamins kĩrĩa gĩgũtũhe ga protein gaku nĩgetha ũkahota gũkorwo ũrĩte balanced diet mothe mangĩkĩrema ndagĩtarĩ tondũ mũrimũ naguo ndũkĩrĩ jamba na nĩ ũkaga na nĩkĩo twĩ haha nĩ wakorwo wĩna mũrimũ wa rheumatoid arthritis mwĩta mandagĩtarĩ ũthimaga atĩa na kuma hau rĩ nĩ ũrĩ hihi wĩtagwo atĩa ikĩro nĩ ũrĩ no kũrigitĩka stages no kũrigitĩka atĩa yes maita maingĩ twacemania na mũndũ wĩna mathĩna ma rheumatoid arthritis wa mbere nĩ kwamba kũmũthima kũrĩa kwa Eden Clinics nĩ tũkoragwo na macini twĩkaga general body check up tũgakũrorera mwĩrĩ waku wothe tondũ nĩ twendaga hĩndĩ ĩrĩa tuoya ikinya rĩa gũkũrigita tũkarigita kĩhumo kĩa mũrimũ waku tũtikarigite ndariri ya mũrimũ ũrĩa wĩnaguo nĩ woka na thĩna wa gũturwo nĩ marũngo tũtikwambĩrĩria gũcoka gũkũhe ndawa cia ruo atĩ nĩgetha ũtige gũturwo nĩ marũngo maku tuoyaga ikinya rĩa gũgũthima na macini citũ tũgagwĩka kĩndũ gĩtagwo general body check up wona twagũthimĩra nĩ tũgũkwĩra kana thakame yaku ĩna virus kana ĩna infection kana ĩna bacteria kuma hau nĩ tũkoragwo na ndawa njega mũno cia kũ-detox kana kuongerera immunity yaku hinya tondũ for one ũcio nĩ mũrimũ ũkũnyitĩte kumana na kĩndũ gĩtagwo autoimmune diseases ũguo tũngĩgũthondeka ona tũtaboostĩte immunity yaku rĩ mũno gũkorwo tũgĩkwehereria thĩna ũcio wa rheumatoid arthritis ũguo kĩndũ kĩa mbere twĩkaga kĩndũ gĩtagwo detoxification na ndawa tũkoragwo nayo kũrĩa kwa Eden Clinics ĩtagwo Sufficient Immune Booster na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ meyũragia atĩrĩrĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo kana gũtura tondũ nĩ njũĩ wanacemania na andũ aingĩ na kaingĩ nĩ gũkorwo na theory that arthritis kaingĩ regardless nĩ mũthemba ũrĩkũ atĩ nĩ ũkũnyua ndawa forever nĩ icio nĩ mwe ya myths na hihi nĩ myths cirĩkũ irigicĩirie mũrimũ wa arthritis kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ ũkoraga andũ aingĩ marauga atĩrĩrĩ ndĩrathire thibitarĩ ndĩrerwo arthritis yakwa ndĩngĩhona no njikarire ngĩcontrolaga na ndawa cia ruo woka kwa Eden Clinics tuoyaga ikinya rĩa kũmenya kĩhumo kĩa mũrimũ waku na nĩ tũkoragwo na mahinda ma gũgũtara ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre tondũ ũngĩkorwo ũthiaga thibitarĩ ũkarigitwo ũkaheo ndawa njega mũno no kaigua rheumatoid arthritis yaku marũngo nĩ mahorera thutha wa gũikaranga gathĩna kau gagagũcokerera ũguo nĩ tũgũgũtara tũkwĩre ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre otoguo twakwĩra ũhoro wa kũrora thani yaku na kĩrĩa ũrarĩa rĩ nĩ tũgũgũtara tũkwĩre garũrĩra gĩkĩ na gĩkĩ korwo ũkĩhũthĩra maita maingĩ gĩkĩ na gĩkĩ ũguo mũndũ wothe wĩnaguo na tacerete hingwa kana nĩ mũrimũ ũngĩhota gũcontrol na mĩrĩre na lifestyle tondũ ũrehetwo nĩ lifestyle ĩgathũkia immunity yaku tũgũkũhe ndawa cia kuongerera immunity yaku hinya kuma hau twambĩrĩrie gũkũrigita kũringana na stage ya mũrimũ waku harĩa ũkinyĩte ũkoragwo na stages cigana ũkoragwo na stages ithatũ to ta rĩu no ũkore mũndũ ararwarire rheumatoid arthritis mweri mũthiru na nĩ ũgũkorwo ũngĩ ena mĩaka 5 atũrĩte akontrolĩte mũrimũ ũyũ na ndawa cia thibitarĩ ndawa cia ruo ndawa iria ciothe angĩigua cingĩmũrehera ũteithio ũguo ũgakoraga akĩhũthĩra ndawa ici na gũcokera maita kwa maita matukũ no gũthiĩ marathiĩ ũgakoraga mũndũ ena mĩaka 5 ũngĩ ena mĩaka 10 na no aramanage mũrimũ ũyũ ũguo stages nĩ tũroraga mũno nigetha tukorwo tukimenya nginya duration ĩrĩa tũgũkũrigita mathĩna maya ma arthritis. Does heho have to do anything with it? Rĩera kaingĩ nĩ affect tondũ kaingĩ nĩ iguaga makiuga heho nĩ affectaga nĩ factor.
Heho kiria ikaga ri tondu koraga andu aingi makiuga ndina murimo wa heho niguo cio metaga arthritis kiria hekaga murimo ucio ndurehagwo ni heho no ni wihagiriria muno riria kwagia na heho ni tondu ni hakoragwo na cartilage kana lining nigetha gutwike ati ihindi riaku ni riakinyirwo kuria thiini wa iru riaku ri no nginya ukorwo hena cartilage yakorwo mbere nigetha tukinyire iru riaku na no gukorwo ni wagite na injury ukigwa ukiringwo iru uguo cartilage iyo yahutio ri ikiambiriria kurehera maru maku thina hekaga uguo riu kwambiriria kugia na heho ihana tari tissue kana karatathi kagitagira mahindi maku hindi ria kwaheha ri karatathi kau ni gukrakaga gagatukanga uguo uria watinda muthenya na mathaa ma hwaini ri megukorwo maundu meri tofauti tondu kwaheha gatukanga ni wambiriria guturwo ni wambiriria kuimba maru ni wambiriria kuganda ni wambiriria kuigwa gutheca thecwo ungi nake ni ambiriria kuhia na kuigwa kuria makinya tari meigwa ra mutheca uguo wihagiriria hindi ria kwagia na heho na nikio andu aingi mawitaga murimu wa heho ni mahitia mariku kaingi tuonaga andu aria mena murimu wa arthritis kana rheumatoid kana mahitia ni mkuhi mako magika thiini wa thabari yao ya kuhona mahitia maingi andu aria makoragwo na mathina ma arthritis especially arthritis twitaga osteoarthritis na osteoarthritis maita maingi ukoragwo kinyita andu aria akuru kuma miaka 50 55 60 na guthie na mbere ugakoraga mundu ucio ringi ni arutire wira muno unyinyi-ini wake akigia na injury kuria thiini wa marungo make uguo hakinya miaka iyo turagweta ya 50 na 55 ri akirwara osteoarthritis ni abatie kugarurira uhoro wigie mirire ni ukwira mundu tiga kuhuthira red meat ti njega hindi iria wina murimu wa arthritis tondu ni rutaga kindu gitagwo uric acid na wagia na a lot of uric acid thiini wa thakame yaku ithiaga ikanina synovial fluid ngirithi kana thinokio kuria thiini wa marungo maku na hindi iria thinokio yo yeherio ri ukoraga marungo maku ni guthiana marathiana kuriana makagia na friction ukambiriria kugia na mai thiini wa marungo maku na nikio koraga mundu agikwira nyuma thibitari kurutwo mai kuria thiini wa maru makwa ni mathina mau ma a lot of uric acid makaingiha muno ni tondu o uguo turatinda tugicokera mirire itari miega uguo mundu angihota kurumirira dawa tondu dawa ciekuo na ti supplements kwa Eden Clinics tukoragwo na dawa gout ni imwe ni sample imwe ya hihi ya arthritis tondu ucio ni muthemba wa arthritis gout ni haria tutaraga muthemba wa arthritis tukauga wa mbere ni rheumatoid arthritis wa keri ni osteoarthritis wa gatatu ni gout arthritis na maita maingi gout arthritis ihinyagiriria thuri athuri aria mendete choma muthuri wendete spices muthuri wendete soda andu acio ugakora diet yao ni njuru turacoka haria ha diet he mirire mundu ucio ni ahuthira indo icio turagweta ni ahuthira thigara ni anyua njohi gukira kiwango ugakoraga thakame yake kiria kiingi iraruta ni uric acid ino turauga indo icio wagweta thigara na njohi ona ciathie mwiri giko kiu gitwika wa uric acid giko kiu gikoragwo gitwika uric acid na gitumagwo kuria thiini wa twara twake twa maguru ukambiriria kuroruha twara twa maguru gutunihirira guturwo kuganda ona ni ukoraga mundu agikwira ni ona ngende makara ga kuguru ndingeigwa no nyonire thakame ni tondu nerves ciake ni ciakuire ni tondu wa a lot of uric acid na kaingi gout inyitaga maguru na no inyite nginya twara twa moko yes ukaganda karaka twara twa moko ukagia na deformities wiimbo kuria thiini wa twara twaku twa maguru ni mathuaga fiu na makarira ni ruo icinaga gucina tondu ni ta mahira handu ha thakame korwo igicera ri ni mahira maracera thiini wa mwiri wake na no tondu ndiukaga o rimwe ri ni kurira mundu amiguaga ni kuri tu dalili no nginya wiigue
no nginya wĩigue na ũgerere kĩndũ gĩtagwo signs and symptoms. No nginya ũkorwo ũkĩgerera indo ici, na wa mbere nĩ ũkũigua ũmũthĩ nĩ ndaigua ndahenũkwo kara kau ga kũgũrũ kanene. Ndũkaigno. Ũkoraga andũ aingĩ ũkaigua kaũndũ ta kau, ũgakora mũndũ akiuga ndeherai maĩ mahehu na kĩraĩ, akarikia magũrũ nĩgetha ahote gũkoma. Kana ice cubes. Exactly. Ũgakora mũndũ rĩu nĩ ekĩra kamũtugo-inĩ kau ga kũhũthagĩra indo ta icio, athiĩ ũrĩrĩ ahĩtia ehumbĩre hanini ũguo, akaigua gĩakana magũrũ, akoya ningĩ maĩ mahehu akarikia magũrũ make, handũ oe ikinya athiĩ thibitarĩ, na twĩna ndawa njega mũno cia kũrigita mathĩna ma gout arthritis. Ndĩũkaga o rĩmwe rĩrĩa waigua, na nĩ athuri matithiaga thibitarĩ? Acio nĩ arĩa maugaga niĩ ndirĩ mũrwaru. No kaũndũ kanini. Na nĩ ndũngĩmuoya mũtware? Ndũngĩmuoya tondũ nĩ mũndũ mũgima. Kĩahinya ndũngĩhota kũmuoya. No ũgerie ko no mũthaithire rĩu. Gĩbarũa kĩna atumia nĩ gũthaitha. Nĩ gũthaitha biũ. Nĩ gũthaitha ũkamwĩraga baba thiĩ thibitarĩ. My husband thiĩ thibitarĩ ũrorwo, my brother thiĩ ũrorwo thibitarĩ. Nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ arathiĩ agakinya stage rĩu akaremwo gwĩ control, nĩ akinyaga stage agakorwo ndangĩkĩra kĩratũ. Mũndũ ũcio ndangĩkĩra closed shoes kana thogithi, atũraga na tari na ingĩ ciĩtagwo opens. Open shoes. Nĩgetha nĩ arenda twara twake tũhihie. Ekĩra kĩratũ kĩramũhumbĩra ciara icio, akaimba, akaroruha, gĩkambĩrĩria gwakana mwaki. Ũguo mũndũ ũcio akamba akerĩra iratũ closed kwa heri, akambagia kũgũra iratũ cia opens na nginya slippers. Okay. Tukiaria ũguo rĩ, nĩ wagweta mĩthemba ĩtiganĩte. Nĩ kũrĩ na ciana nĩ nyitagwo nĩ arthritis? Ciana nĩ nyitagwo. O ũyũ tũragweta wa rheumatoid arthritis kũringana na immunity ya mwana. Ũguo age o yothe kana kuma mĩaka 10-15 no manyitwo nĩ rheumatoid arthritis. No wĩ ũgwati-inĩ na hihi o ta ugire kwĩgitĩra tiga mĩrĩre nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka? Nĩ harĩ ũndũ tũngĩka ũhoro wĩgiĩ mĩikarĩre, na maita maingĩ nĩ ũkoraga mĩaka o ũrĩa ĩrathiĩ na mbere rĩ, immunity itũ ĩthiaga ĩcokete na thĩ. Na nĩkĩo twĩraga mũndũ ikara ũgĩceraga thibitarĩ maita maingĩ. Tota rĩu nĩ ũraigua twĩna ndawa tũreta sufficient immune booster. Immunity yaku hĩndĩ ĩrĩa twamĩũkĩria rĩ, thigari ciaku cia mwĩrĩ cigĩaga na hinya, cikahota kũhũrana na mathĩna matiganĩte. Ũguo no hinya gũkorwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ũgwati wothe wa mĩrimũ. No hĩndĩ ĩrĩa werekereria waikara oro ũguo, nĩ ũrahũthĩra ndawa cia pressure, nĩ ũrahũthĩra ndawa cia cukari, na ndũroya ikinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ ũtigĩrĩre atĩ nĩ ũrageria detox mwĩrĩ waku, nĩgetha chemical ĩno ũrekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ at least ũhote kũmĩeheria na ndawa cia detox, nĩ ũkoraga ũkĩnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno twĩtaga autoimmune diseases. Mũndũ raikara na mũrwaru wĩna mũrimũ wa arthritis ya mũthemba o wothe, as a caregiver nĩ maũndũ marĩkũ hiwagwo nĩ gũkorwo nawe ũgĩkĩrora nĩgetha ũteithĩrĩrie mũrwaru mũraikara nake? Wĩna mũrwaru wa mathĩna ta mau rĩ, mũno nĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ environment. Mĩikarĩre handũ harĩa araikara hakorwo harĩ hatheru, hakorwo harĩ warm. Tondũ nĩ twauga mũndũ ũyũ akorwo exposed thĩinĩ wa heho, environment hehu, kũndũ kũhehu, nĩ akwĩhĩrĩria. Baciarĩtwo kũndũ hehu macoke mathame matigũthama. Megwĩka atĩa? Nĩ kũhũthagĩrwo indo ta heaters cia gwĩkĩra ũrugarĩ nyũmba, twĩna nguo cia kwĩhumba, ũgatigĩrĩra nĩ wakava mwĩrĩ waku wega. Mĩrĩre mĩega, tugaga ũrugarĩ umaga na nda. Ũgakoragwo wĩna mĩrĩre mĩega, nĩyo ĩyo tũrauga ũhoro wa balanced diet, na gũtigĩrĩra nĩ warũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ treatment. Tondũ ũkoraga andũ aingĩ mũndũ athiĩ thibitarĩ agĩa nginya na nutritionist wa kũmũbangĩra wa mũrĩre, agakorwo atĩ mũndũ ũcio nĩ aranoga na ihenya mũno, rĩngĩ mauma mathiĩ gathabarĩ ka mĩeri 3 kana ka mĩeri 2, agathiĩ wiki 2, arenda akorwo ahonete na wiki 1. Na tondũ ndwakĩgĩire mũrimũ na wiki 1 ndũngĩka atĩ na wiki 1? Ndũngĩrikava na wiki 1. Ũguo ũgakora mũndũ nĩ arambĩrĩria treatment, akaga kũrĩkia dozi, agacoka o square one harĩa ambĩrĩirie. Ũguo nĩ wega ũkemenyerera ũhoro wĩgiĩ heho, ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre, na kũrũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kũrigita.
Okay, ugaikara ukiaranagiria na ndagitari waku kaingi na kaingi. Yeah, tondu ndagitari nowe mundu uria ungiguteithia uhoro wigie ku recover na gucokereria ugima mwega waku wa mwiri. Ni ukugete uhoro wa uibo especially guku nimwe mundu no atunihire kana no kuiba gwika ni ugucenjia rangi wa ngothi yaku. Yeah, ni ucenjagia ugatunihirira riu tawe turona we brown ugatunihirira biu ugatuniha biu ugatuniha tari gutunda ugatunihirira tuthungwa-ini tuothe iyo tumitaga deformities nginya kagokora-ini ugakorwo ni watunihirira na ukagia na kawimbo hau kando na kawimbo kau gagakoragwo kena ruo ruingi muno tuthungwa-ini twa kuria maguru ukagia na wimbo twara-ini twaku twa maguru ukagia na wimbo ukagia na wimbo twara-ini twaku twa moko mathina maya tureta ma arthritis na ni marigitagwo nginya makarikia kwehera thiini wa miri itu no tuguige ni gubatara a lot of patience kahora ni ugubatara a lot of patience otoria turauga murimu nduingiraga thiini wa mwiri na muthenya umwe dalili ici ciothe cia kuganda guturwo ni marungo kuhia kuiguaga ugitheca thecwo kuria makinya kwiohaga ukoraga nginya mundu ni agurire gatambaya ka kuohaga maru nigetha ugerie gucokaniriria mahindi mau ungikahingwo ri ndukanagwe ona kana uhote guthie na ri gathabari ga kilomita 1 na ona uguthie na thina muingi muno uguo uhoro ucio wa kwiohaga marungo no tuhote guguteithiriria no horo wigie mirire na treatment kana dawa nigetha ukorwo ukigain calcium zinc na magnesium kugo na niwa gweta mirire kugo uria mirire itu cenjetie recently ni undu wa maundu matiganite ni tukuona tukigomerwo muno ni mirimu mirimu etiganite ni uhoro wa ma tondu turathie tunyihitie immunity itu no kaima thakame yaku irathie harurukite ugathie wimite thakame yaku minerals iria irabatara uguo kaundu karia kana ka mineral karia wihithiire haria joint-ini ri uhanaga tari mahindi matherukio riko uria maumaga makauma makaruta collagen uguo noguo thakame yaku ikaga igi circulate kana igicera thiini wa thakame kana thiini wa mwiri waku ri yaga minerals icio cia calcium zinc na magnesium itengeraga haria ihindi-ini ikagira riu igakama ikaruta uguo niguo uri ukiraga ukaigua he ndingihota gukira nginyite thi no nginya nyambe njikarire uriri nyambe ndamburuke ni kuri formula formu ui mai ona ndungihota gutan wi urire reke ngwire ma ungiona andu mena ruo rwa arthritis it's very painful it is very painful tondu menye ni friction ya ihindi ni kuriana marariana ona ugikoraga mundu ni akuhihire kuguru kumwe gukira kuria kungi ungi nake ni ainamiriire aremwo ni kuinamuka na inama na ugatwika ucio niguo riu muturire wake ndangihota kwirunga ni tondu arthritis yake ikinyite stage 3 tondu ni yokire area no fluid yo tureta synovial fluid kana thinokio ri yarikire yothe githira na haria mahindi make mainamire ri matingihota kurungara tondu ndageire na ugi wa guthie thibitari ndageire na mundu wa kumutara uhoro wigie mirire ndonire mundu ngimwira ati hena treatment ungihuthira nigetha mahindi maku ri matige gukorwo magithira matige gukorwo me stiff ni kunyitana matire na flexibility ni tondu wa kwaga minerals icio tureta fluid kana synovial fluid ni ndona gwati kwa andu atwakuire mirigo tugikura Yo rekera. Ni ndakuire no takuire. Ate go. Na mai na ngongo na mutu. Nege ajoherera. Ni twakuire. No menye taru aciari au mari hau kabere makuaga mwana. Mbere. Ena mbere ngui thutha na hewe iguru wa ngo nena mwana. Kana na mutungi wa mai. Mutungi wa mai. Ya. Kana gakumia kawa yari inogio that much arafu andu acio a hau gateneri nao ni mamenya guhoro wigie mirire miega o ni mariaga wega ni mariaga wega mundu araria nduma akaria tucahi umuthi uyu muria Weetabix tabotie na icio tondu jahi maraige kahia jahi ni karaige kahia ni gugucerithiria ni racerithiria
Nĩ cornflakes. Rĩrĩ hagira rĩ. Nĩ gũtirĩ kũndũ thiaga. Gũtirĩ. Nĩ mũthenya mũgima. Ũcirindire tuko. Wakĩrĩrie. Ũcirokie na ũkairwo na pressure cooker. Nĩyo ndĩmetigĩrĩte ta kĩrĩ. Rĩmwe nĩ reka maũndũ. Sina wĩra. Na tũtirĩ na mathaa. Mũtirĩ na mathaa. Twakĩmocai. Ui. Mahĩndĩ magagĩthira hinya ĩ. Mũkamoca. Mandakwĩra ũngĩhĩngwo ũguo. Tũrakuona ũroywo kũrĩa ona ndũngĩũkĩra. Ona ndũrĩ na hinya. Ndũngĩhota kwĩyũkĩra. Maybe thĩna wa mahĩndĩ rĩ nĩ affectaga mũno especially atumia arĩa maragĩa na ciana na tondũ kaingĩ nĩ ũiguaga rĩrĩa wagĩa mwana rĩmwe ũkaigua nĩ ũraturwo nĩ joint ciratura nĩ tondũ nĩ waingĩria heho especially atumia arĩa magĩaga ciana na CS. Nĩ wathi wathĩnjwo ũkoraga mũtumia ũcio ainũka ndahotaga kwĩrutĩra wĩra ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩ tondũ wa kĩronda first of all leave alone kĩronda tondũ nĩ gĩthiaga gĩkahona kuma hau mũtumia ũcio agĩaga na thĩna wa mahĩndĩ njohero yake aikaraga agĩturagwo 24/7 nĩ tondũ wa mĩrĩre ĩtarĩ mĩega na mũtumia ta ũcio no ũkore akĩruta wathe kumana na harĩa theater harĩa thĩnjĩirwo tondũ mwĩrĩ wake nĩ wambire wathiĩ pause warũgama rĩu gũcoka kũrikava nĩ tondũ wa mĩrĩre ĩtarĩ mĩega na ndarĩ na hinya rĩ ũgakora mũtumia ũcio nĩ aragĩa na challenge nĩ aragĩa na maruo maingĩ mũno nĩ aragĩa na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na autoimmune diseases. Tene nĩkĩo andũ mahiũhagĩrio piũ. Kũhiũhĩrio piũ yani thubu cũrũ yani irio ukiuma hau ajero mũthia ũyũ atĩrĩrĩ kana nĩ ũrĩ waigua mũndũ atĩ nĩ agĩrĩire kana gwake wĩra-inĩ tondũ atumia atene magĩagĩra twana mĩgũnda akĩrĩma na ekũinũka na mwana ainũke na ngũ acoke ainũke na tũwaru na ti mũthingithu aca strong biũ ane tuigaga atĩ tũthire mami athira mũgũnda acoka na kana kwanja andũ marĩa kũrũ tũrĩa tũnini twatwarirwo Ũmũthĩ ũyũ ona tũtirĩ ona ndeto icio nĩ ciariganĩire tondũ gũtirĩ ũndũ ta ũcio thiaga na mbere. Ona irio tũrarĩ ona iria tũreta ciĩna hinya rĩmwe tũikũrĩtio atĩa kaingĩ ona thimwe ti fault itũ no nĩ tũkĩgeria harĩa tũngĩhota marĩa tũngĩ control. Ta rĩu ũngĩgũra tũtũma harĩa ndũnyũ ũgũre tũgwacĩ ũgũre tũtengu karenge nĩ ũndũ wa kũmenyerera ũhoro wa irenge rĩrĩ ndũnamenya ũrĩa rĩkũririo ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ twĩkaga detox twĩna ndawa njega mũno cia detox tũngĩmuona kũ mũndũ angĩmwenda thengio mũno twĩ kũrĩa Nairobi town na Nairobi tũkoragwo OTC nyũmba ĩtagwo Soko Mix Building Thika town twĩna office cia o mũthenya tũkoragwo harĩa Wĩteithie Business Center na kũrĩa Embu town twĩna office citũ cia o mũthenya tũkoragwo harĩa nyũmba ĩtagwo Mushina Building. Alright. Nĩ ngatho mũno na tũgerie kwĩgitĩra tutanekora hau na mũndũ agĩkora hau tũugire rĩ tũgĩthiĩ gathabarĩ na tũhe patience nĩguo nĩ ũhoro wa ma na nĩ tũrĩ namba cia thimũ nĩ iria 0719 222 700 kĩbũgũ mũgwanja ĩmwe kenda igĩrĩ mũgwanja kĩbũgũ nĩguo asante sana magĩcoka tũgeithanirie kũndũ kũu guothe nĩ njũĩ tũrĩ macambĩki maitũ ũkĩmageithie mũno makĩria kinya hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ nĩgetha ndĩkĩtemere njĩra timu ya Baratha nĩgetha moke magĩtunengerie mohoro ma thaa ĩmwe na tũcoke tũgĩkĩrike thĩinĩ Kimani Wangũ Njiringo na marĩ na kĩgeria ithurano nini kana iria magĩtaga by elections koguo ndũkae kũnyegenyũra mũtambo no niĩ mwarĩ wa Ng'ethe ngũkwendithĩria mũthenya hwaĩ-inĩ mwega wĩna irathimo cia Ngai na mũhoreru tunare rũciũ Ngai enda natũkinyanĩria no kwa ihinda rĩrĩ ndũkae kũnyegenyũra mũtambo mohoro ma thaa ĩmwe tũmenye ũrĩa gwatinda na tũcoke tũrike thĩinĩ wa Baratha gĩa na hwaĩ-inĩ mwega tunare mũthenya wa rũciũ. Meme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app,
we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Wagwan, me beautiful people. It's all about Good Vibes Festival with Luciano, courtesy of Good Vibes Festival alongside K24 TV. Itakuwa ni pale ASK The Dome, Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Yeah, Luchi, give them something.